Thirikari na rĩu nĩyo bold based government ĩnyitithanĩtie kĩama kĩa ODM na kĩama kĩa UDA no nĩ thutha wa rĩtana rĩa president na atongoria a gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi gũkorwo makĩmumagaria gũthiĩ itũra rĩmwe oro gũkũ mũciĩ wa Nairobi na gũtigĩrĩra atĩ nĩ mahota gũthiĩ na mbere na gũthũrima project ya thirikari ya waki wa nyũmba ya cia kĩrĩu na nĩyo ndeto ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩmũrĩka nayo kana tũkĩmĩmũrĩka rũcinĩ rũrũ na Mheshimiwa Njũgũna Njoroge na mũndũ ũgwĩtwo Mũkuhĩ wa Maina. Ndeto ĩno ũrĩa ĩrakorirwo ĩgĩkĩhanĩka na atongoria amwe gũkorwo makiuga atĩ matinaheo ihinda na matinetwo na njĩra ya gĩtĩo. Ndigwĩciria rĩtana rĩa president no rĩkorwo rĩkĩoywo na kũhũthĩrĩria ona angĩkorwo president agwĩta wĩna mũcemanio no ũkorwo ũgĩkanja maũndũ mamwe no ũkĩrũgamia mamwe kwamba gũthiĩ gũthikĩrĩria nĩkĩo president kĩratũma agwĩte. No gĩkĩ nĩ kĩonereria gĩa kuonania atĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũkuhĩ wa Maina atĩ ti atongoria aingĩ maiganĩire na wĩiguano ũrĩa ũrakorirwo ũkĩiguanwo gatagatĩ ka president na mũndũ ũgwĩtwo prime minister wa hau kabere mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga na gĩkĩ no kuonania kwaga kũiganĩra kwao na kũhũthĩrĩria ti atĩ nĩ gũkorwo marĩ na maũndũ marekaga. Niĩ nguona tarĩ njĩra tu ya kwaga gũkorwo matinaiganĩra kuona atĩ kwĩna amwe mararĩ thĩinĩ wa mbunge na maratigire iturwa ciao marathukĩrwo iturwa cia ministers. Gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra gũkorwo nake akĩhiũria bendera thĩinĩ wa bũrũri ũyũ agĩtungatĩra mũingĩ. Njũgũna Kĩsĩnja ndeto nĩ yothe ĩgemeire kĩama kĩa ODM ngĩmũrĩka ritho rĩa kerĩ no njuge atĩ hatirĩ na ngucanio yothe thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM kana thĩinĩ wa mahũa thirikari na kĩama kĩa ODM kĩrĩa kĩrĩho nĩ ambunge kĩrĩa maretha nĩ attention kuma kũrĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto. Wa kerĩ baba auga nĩ right Kĩsĩnja kũrĩa thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM wĩragwo nĩ right auga nĩ left mũgũthi left koguo ngĩmũrĩka ambunge ya marĩ gũthiĩ thĩinĩ wa ikaro kĩu na mũtongoria wa bũrũri no njugire atĩ kĩrĩa marakorwo magĩetha tu nĩ gwetha tu attention ya mũtongoria wa bũrũri attention tu ya andĩki a mohoro no horo ĩgemaine kĩama kĩa ODM kĩrĩ thĩinĩ wa thirikari na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM arĩ thĩinĩ wa thirikari na aikorwo wewe kana mũmemba wothe wa kĩama kĩa ODM ndaraiganĩra na ũrĩa Raila Odinga arakorwo akĩenda ndagĩka ĩno Njũgũna Kĩsĩnja heragwo you either ship in or ship out na harĩa hariho aikorwo kĩama kĩa ODM nĩkĩo na wĩguitho na kĩama kĩa UDA ũkorwo makĩruta wĩra marĩ hamwe mwaka wa 2027 ambunge ya othe kĩrĩa mareka tu no rĩrĩa marakorwo makĩringa Njũgũna Kĩsĩnja na gũtirĩ atĩ ũndũ ũngĩrigĩrĩria kĩama kĩa ODM na mwahũ wa kĩama kĩa UDA ũkorwo makĩruta wĩra Njũgũna Njoroge. Mũndũ ũgwĩtwo Mũkuhĩ wa Maina wahutia harĩa ho atĩ ndeto ĩno yothe tondũ nĩ niĩ ngũthomaga rũgano rũu rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndageria gwetha rũgano kana kĩndũ kĩ rũgano-inĩ rũu ndaga piũ tondũ thĩna wa ambunge aya kwaga gũthiĩ State House metwo kana gũthiĩ kũrĩa mwena wa Lang'ata Highlights ti kĩndũ kĩngĩ na ti ngucanio gatagatĩ ka wĩra atĩ kũrerwo ODM in government ODM in G and ODM in opposition, ODM in IO. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio tondũ thĩna wao mũnene nĩ ũretanire nĩ ũratũmire text aratũmire etao tondũ George Alandwa nĩwe chairman wa ODM gũkũ mũciĩ wa Nairobi nake Sifuna nĩwe secretary general so Sifuna gwĩciria nĩ aronire nĩ agũthio tondũ tiwe watũmĩra ambunge aya angĩ SMS na gĩgĩkwĩre mũndũ ta Sifuna wabici ĩyo ya secretary general wa ODM. Sifuna nĩ senator wa Nairobi nĩ ũndũ wa baba na baba angiuga Sifuna ndũgũtuĩka senator yake gĩthiraga ũguo na andũ ona ũyũ wa Mathare Oluoch ona aya angĩ othe Tom Kajwang ningĩ mbĩtĩka ĩngĩ ĩrĩa ĩroka thĩinĩ wa ODM nĩ ũhoro wĩgiĩ nũ kuoya ODM baba athiĩ AU no niĩ ndĩrona maracemania mũthenya wa ũmũthĩ nĩ megũkorwo makĩarĩrĩria ndeto baba gwĩciria ndangĩtĩkĩra mũndũ ũngĩ akorwo akĩoya gĩturwa kĩu no akorirwo tu amba wĩikarĩra hanini kũhĩtana kũrĩa mimi nakuja niendelee. 2 years down the line President William Ruto bottom up scorecard. Nĩ mĩaka ĩrĩ nĩ yarĩkia kũinama ya ũtongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza hihi na no ĩgatũranie
na ngathĩti nĩ yakorwo ĩkĩhutia maũndũ marĩa thirikari ĩkoretwo ĩkinyanĩirie. Hena kĩndũ Mũkenya angĩcimail ũhoro wĩgĩmainie na mĩaka ĩno ĩrĩ? Nĩ gũkoretwo kwĩna hustler fund, nĩ nyagĩtio na ĩkanyagio na njĩra nene, ũheani wa bataraitha ya kĩrĩu, ona ningĩ ũhoro wĩgĩmainie na gũtigĩrĩra atĩ the finance bill nĩ yakorwo ĩrĩ o ĩmwe ya marĩa magũthĩte thirikari ĩno na njĩra nene mũno, and especially ũhoro wĩgĩmainie na kũrogota magoti. Hena kĩndũ Mũkenya angĩkorwo agĩ-celebrate mũthenya wa ũmũthĩ mĩaka ĩyo ĩrĩ? Kizia na Njogu, gatarũ ga Kenya Kwanza, rikana rĩa thirikari na Kenya Kwanza thĩinĩ wa thirikari kana makorĩ ma wathani gũkũ bũrũri-inĩ, Akenya marĩ na kĩrĩatwo mwĩhoko mũnene mũno na thirikari ĩno, na gatarũ gaka nĩ gakorwo gakĩenda kũringa kuma rũĩ rũrũ gathĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ Njũgũ Njoroge, na thĩinĩ wa kĩrĩa gĩtwo gagĩthiĩ na maĩ maya rĩ, nĩ gakoretwo na maũndũ maingĩ mũno gatagatĩ-inĩ ka maĩ maya. Kĩrũnganio kĩnene gĩgoka kĩambire gũka ũhoro wĩgĩmaine finance bill ĩrĩa ya mbere ĩkĩrĩa kĩndĩgĩtwo thigithigi nene mũno makĩria, tondũ menye finance bill ĩtarĩ ho Njũgũ Njoroge na Kizia, thirikari ĩno ũhoti wa gũkorwo ĩkĩrogota magoti marĩa ĩtanyĩte gũkinyanĩria na ĩna tabarĩra iria ĩtanyĩte gũkorwo ĩkinyanĩria. No scorecard ya mbere ona thengia gũkĩrĩkana atĩ ũhoro wĩgĩmaine na bataraitha ya watho mũbacĩrĩre nĩ yakarĩirwo na kĩrĩa gĩtwo thĩna warĩ ho gũkĩrĩkana arĩmi nĩ magakorwo makĩamũkĩra bataraitha ĩtakinyanĩirie ikĩro. Thirikari nĩyageretie mũno na njĩra nene mbere ya mĩitũ na mĩkora ĩngĩendetwo ĩno Njũgũ Njoroge. Wa kerĩ nĩ ũhoro wĩgĩmaine na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Thirikari ya Kenya Kwanza ngĩmũmũrĩka wega, thengia moritũ makoretwo kuo, ũgima wa mwĩrĩ nĩho ingĩmũrĩka na njĩra nene nyone thirikari ndĩrĩ ĩramũrĩka wega sector ya ũgima mwega wa mwĩrĩ. No thengia maya mothe niĩ ndingĩmĩhe marks atĩ kuga atĩ 1 to 10 ngũmecigana Njũgũ Njoroge na Kizia, no njugire gatarũ kao kararĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo maĩ-inĩ nĩ karatobereire, no rĩu nĩ kambĩtie gũkorwo gakĩarahũka. Kĩrĩa tũgwete nĩ tuone ũrĩa ĩgũkorwo mĩaka ĩtatũ yũkĩte, ũrĩa thirikari ĩgũkorwo ĩgĩtacũkia makinya ma gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wagunĩka na marĩa yakorirwo ĩkĩrĩra hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 Njũgũ Njoroge. Ndoraga ngona rĩrĩa Mheshimiwa Ruto ekaga campaign nĩ gwakoretwo matekũiguana gwa kahinda ka mĩaka ĩigana ũna kuma 2018 na Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta ũrĩa warĩ president, na President Uhuru former president harĩ andũ arĩa arutithanagia wĩra nao. Na niĩ nĩ ngĩrora ngona Mheshimiwa Ruto ndaheagwo briefing ũrĩa maũndũ maikarĩte, especially maũndũ ma kĩuchumi, na nĩkĩo we onaga kũringana na ũrĩa maũndũ maikarĩte nĩ ahotaga kũheana irĩko ũrĩa onaga nĩ ekũhota gũkorwo agĩka, no rĩrĩa aingĩrire wabici nĩguo reality yamũgũthire, na ngombo twakombete mĩaka 10 ĩkĩmachua na igĩtuĩka nĩ ikwanjia kũrĩhwo, na hau nĩho mũrigo wambĩrĩirie kana mbura yambĩrĩirie gũturĩra. Then agĩtindĩka ũhoro wĩgiĩ magoti kũgeria kũhiũhia na ihenya ndeto ĩno, ona ningĩ subsidy, na njuge subsidy tarĩ kaũndũ ga kũhenererio mwahenagĩrio all is well, ũkahaka nyũmba rangi wega no thĩinĩ nĩ gũthũku, nĩguo maũndũ maikarĩte kahinda-inĩ kau. Naguo reality ya mũhitire nake akĩhanyũka kũgeria gũcoka kũrĩ mũingĩ, kũnyita mũingĩ rehe mbeca tũthondeke maũndũ, ũrĩa wa backfire nginya nĩ mĩrũrũngano ĩyo ĩrekirwo ya Gen Z. No harĩ ũndũ ũmwe ingĩenda gũcokeria President William Ruto ngatho na njĩra nene makĩria, na nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi, especially kwĩhũnia. Nĩ njũĩ kahũa macani bado ciriona kambĩtĩka kanini, no nĩ njũĩ maũndũ no marathiĩ mathiĩte na mbere na kũrorwo. Ũhoro wĩgiĩ iria nĩ rĩthiĩte rĩkagĩra, ona ningĩ ũhoro wĩgiĩ kwĩhũnia, ũhoro wĩgiĩ kũiga irio nda, ũhoro wĩgiĩ mũtu ũrĩa wahanaga shelf-inĩ na nĩcio na Kenya twetĩkirie ũhoro wĩgiĩ kũrĩa no nginya tũrĩe irio iria cirĩagwo. Tarĩu nĩ ndonete mũndũ gwĩtwo Mũkuya Maina na Kissinger arani challenge mũno atĩ nĩ tũhũthagĩra thĩinĩ wa Afrika mabirioni ma mbeca, na nĩ ũhoro wĩgiĩ kũrehe ngano kuma nja ya bũrũri, no warora climate ya Africa mwanga na irio ingĩ ikwa, irio iria ingĩteithia mwĩrĩ nĩ tũtiĩtĩkagĩra gũcirĩma, no ũrĩa twĩkaga nĩ kũrehe tũrehaga kuma nja ya bũrũri, na koguo niĩ no njuge tũtikinyĩte harĩa twagĩrĩirwo kuga nĩ tumĩte irima,
no turageria o ikinya gwa ikinya kuma thiini wa irima kindu gikwenda kurorwo ni ungumania na wici ona ningi mbĩtĩka cia kĩũteti na ngucanio na mbara iria ikoretwo thĩinĩ wa bũrũri inegene rĩrĩa rĩ thirikari-inĩ mũndũ angĩũka Kenya no ecirie gĩthurano kia mweri ũcio werekeire kia mweri wa Novemba na no njĩtĩkanie nawe ũguo Njũgũa Njoroge nĩ atĩ ona thirikari ĩno rĩrĩa kwagĩire na kĩmera kĩa mbere nĩ kwarĩ na kũhũrwo kũnene ona rĩngĩ wathiĩ shelf-inĩ cia ma supermarket ũgakora mĩtu nĩ ĩgwĩte na ngarama ya indo nĩ iraikũrũka no nĩ mbica ĩtahotire kũrehwo kũrĩ mũingĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire thirikari ĩno rĩrĩa yokire na maguta magĩtuĩka nĩ mambatĩra ma betũrũ president nĩ mageririe mũno gũtigĩrĩra atĩ bei ya maguta ndĩnathiĩ yatuĩka ĩrĩa ĩgwĩkwo nĩ skyrocketing nĩ yathiĩ mũno makĩria nĩ mahotete kũmĩ-maintain na ĩgaikũrũka ona ĩikũrũka na ciringi 2 ciringi 3 o ũrĩa ĩrathiĩ na mbere na kũhe mũkenya mwĩhoko atĩ rũciũ no rũkorwo rũrĩ rwega na ũhoro ũcio wĩgĩmainie na ũteti wa kĩrĩu na ningĩ nĩ rĩrĩa tũngiuga especially wara gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩkuo kũratheca no tũhiũ twana thutha twa mũgongo o mũndũ akĩgeria kwĩhurĩria na hake onake president agakorwo no aratema itemi harĩ ũhoro wĩgĩmainie na kuonekana tarĩ o mũhari-inĩ wa mbere akĩgeria kũrora gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 tũkamba kũra reri-inĩ kidogo ũhoro wĩgĩmainie na gũfocus na ũthii wa na mbere na Njũgũ no akorwo akĩgweta wega ũhoro wĩgĩmainie na bũthi wa irio na ndete wakorwo akĩgweta ũhoro wa ũrĩmi ta wa kĩndũ gĩtwo mĩanga ngwacĩ kĩndũ gĩtwo ikwa tondũ ũmũthĩ Njũgũ arĩ na Kĩsija ũngĩũria mwana wau kana nĩwe gĩkũ nĩ gĩtũ mũndũ ũtagwo Kĩsija ndagĩkwĩra na tene ndaonaga tene tũrĩ anini na tondũ angĩ na mĩaka yakwa nĩwonaga tene Njũgũ ikĩhandwo na mĩgũnda-inĩ ona matũra-inĩ ta kũrĩa mwena wa Mũrang'a ũmũthĩ Njũgũ ũgũthiĩ kũrĩa mwena wa Mũrang'a ndũngĩonate mũgũnda wĩna pure Njũgũ handĩtwo kana ũthiĩ wone handũ hena gĩtina kĩa mwaga kĩhandĩtwo tondũ na hakinyira andũ ngwĩciria Kĩsija makĩona mĩanga nĩterego atĩ tondũ wa thĩna na makĩriganĩrwo kĩndũ ta ngwacĩ nĩterego nĩ ũndũ wa thĩna no ici nĩcio irio Njũgũ Njoroge agakorwo akĩgweta ũhoro wĩgĩmaine nĩ irio iria cingĩteithia mwĩrĩ na mĩrimũ mĩingĩ nĩ ingĩhĩte mũno mũndũ ta Kĩsija na Njũgũ Njoroge koguo na thirikari ĩgĩthiĩ na mbere gũkorwo ĩgĩthingĩcia na gũthingatithia arĩmi makorwo makĩrĩma irio cia mũthingi kĩndũ ta mĩanga ngwacĩ kĩndũ ta ikwa nĩ ĩgũtigĩra bũrũri wa Kenya nĩ wagĩa na bũthi mwega wa irio na president Ndagĩtarĩ William Ruto maya mothe mangĩhinga nĩ akuona ũndũ wa kũraha mwaka wa 2027 thaa 2 yatigia ndagĩka 27